Aikari ya kaunti ya Narok marokire rĩrĩa marateire nyina na nĩguo kũnyita itemi mĩhango-inĩ ya ithurano cia wamũrani. No ĩndĩ mĩhĩnga kĩondo rita nĩyo ĩrokire gũthiũrũrũkĩria ithurano icio, kuona nginya gũgĩkinyanĩria mathaa ma thaa ithatũ cia kĩroko ceceni cia wĩikia wa kura itikũhingũrĩtwo. Leo tulikuwa tunaomba serikali at least ituharakishie. Friday tulifunga kazi zetu siku mzima. Leo tunataka turudi kazi tukiwa tumewachagua wale wenye wametuleta hapa. Hatutaki kuenda tuache wengine watuchagulie. Tuko na haki yetu. Aikari marokire gũtũngwo nĩ mũgagayo, kuona ndeto iria ciĩkwĩyumagĩria nĩ atĩ gũtiuma na mĩhũri na ngamu ya kuoha mathandũkũ, ũndũ ũrĩa ũtũmire mĩhang'o ĩyo kwa biacara irwo mathaa-inĩ ma mĩaraho. So tunashangaa ni kwa nini kufikia asubuhi tunaambiwa tena kuna vitu vimekosa. Saa hizi wanatuambia tungoje wanao ambaye hatujui kama ni sawa. Wanasema mihuri inaundwa hapa locally ambaye hatujui itakuwa na implication gani kwa kupigia kura. Tunakaa tu and nobody is explaining to us what the problem is. Tunataka kuuliza. Hakuna watu wanasimamia kuona hizi stations inaendelea vizuri. Where is our government? Ona kuhana uguwa mutaratara ucio no uthire na mbere na kugumirwo ni ithengithi, kuria ningi maritwa ma aiki ya kura matiganite monekanire gukorwo matari rejista-ini. Mwanzo wake ulikuwa mzuri sana, lakini katikati majina yakaanza kukosa. Majina ya MU, hiyo ni kusema Mungai, Ushiri, Mudoni, Maina, wote hawapatikani. Mwenye alikuwa mbele yangu amepiga na kitambulisho. Mimi nimekuja na zote mbili siko kwa register. Hiyo ni haki kweli? Hiyo sio haki. Hii kitu tunaomba ikansoliwe. Aikari ni magire kiene maafitha kiama arĩa mekũrũga magĩrĩra ithurano mwena ũcio, makiuga matinakorwo makĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ na nĩguo gũthereria aiki a kura kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere. Nginyanagia ndagĩka ĩno mĩhang'o ya ũtari wa kura ndĩrĩ ĩrambĩrĩria, kuona mĩhang'o ya wĩikia wa kura yatirihwo mathaa-inĩ ma hwa-inĩ. Mũigai wa Gathũngũ, mũtambũrũko wa mohoro.